Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩtarũ kĩa gatagatĩ kĩnyitĩte ũgeni atongoria atatũ arĩa maranyotera gĩturwa gĩa president. Mũthenya wa kiumia Musalia Mudavadi agĩkinyanĩria thabarĩ yake ya gatandatũ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe mwena wa Murang'a, Kalonzo Musyoka akĩhungura kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu na Tharaka Nithi mũthenya wa kerĩ. Naguo mũthenya wa gatatũ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ambĩte kambĩ mwena wa Ngesha Limuru, othe marĩ ihenya-inĩ rĩa kuha kĩrĩma. Regionally, Afrika nzima, dunia nzima is waiting for President Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka nilinde uchumi, nataka tuheshimu katiba, nataka Wakenya waishi pahali popote wanataka kuishi, wafanye biashara. Na sio kama unaambiwa ati kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Hapana, nataka Wakenya wafanye kazi ya maana, vijana wetu wanaweza. Sasa mnafikiri nyinyi ati tunaweza kufanya hiyo kazi yote alafu tushindwe kuja kuinua hawa watu mahasla hawa mpaka wawe na pesa kwa mfuko? Hiyo inaweza kutushinda? Atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ maroiga atĩ thabarĩ ici citiagĩrĩire kũhũthĩrĩrio tondũ ciratĩtĩrithia bata wa makĩria ma kura milioni 6 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩthurano-inĩ twerekeire. Na gũkĩrĩ ũguo, Gema yagĩrĩire gũikio ũritũ wayo thutha wa mũndũ ũrĩa ũkaihũrĩra kĩrĩma keki ya bũrũri na mĩeke thirikari-inĩ kũringana na ũingĩ wa andũ. Watu wa Mlima Kenya no mũhaka tũcoke thutha wa hama, no mũhaka twarie na lugha ĩmwe, lazima tuongee na lugha moja, lazima tukae tukiwa united kama Mount Kenya, tuongee na voice moja. Tuseme kura zetu tutapeleka kwa yule mtu ambaye anajali maslahi yetu. Ndiraza jamu simama wako ndiwa Hustler Nation. No ndiwa Hustler Nation ndindukaga kwa Hustler Nation. Nyinuka nyumba ya Mugikuyu koguo ndiraruta wira wakwa. Ti ule wira wa Hustler ucio ndutete ngarikia. Ndirathi kwa Mugikuyu rukuria nyinukaga nyitire mundu wothe Mugikuyu Moembu na Mumeru ndimacokanire me hamwe. Kwiruta thĩnjo yaku ndirenda gitiri. Ti kaundu kanini. Ona kũrĩ o ũguo mũtongoria wa kĩama gĩa Tujibebe William Kabogo na muonjoria Jimmy Wanjigi ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa ODM maroiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkuatha kĩrĩma gũkĩra mũndũ umĩte gatagatĩ-inĩ gakĩo, na maranyitĩrĩra atĩ ciĩranĩro imwe iria iraheanwo kahinda-inĩ gaka thengia ya kuonekana cirĩ ng'emu iratathi-inĩ. Kĩrĩma gĩtiagĩrĩire kwĩrwo atĩ gĩtingĩruta mũhũranĩri ũngĩ wa gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ twerekeire. Niĩ ndenda bũrũri wagĩre na ndĩrona ta ndĩna hinya wa gũteithia bũrũri kwagĩra. Either njoe gĩtĩ gĩa president kana tũnyitane na andũ arĩa meciragia ta niĩ tũtware bũrũri mbere. Ndakwĩra kũrecycle nũgũ no iria, mũtitũ no ũrĩa, na ũreterera matokeo tofauti. Hau kĩrĩa kĩraima atongoria aingĩ toro kahinda-inĩ gaka nĩ ũrĩa mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yũmbĩtwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩkũiguithanio na wa mũthingi gwetha mbũtũ ya atongoria arĩa mekwĩhokerwo wĩra wa kũhũrĩra kĩrĩma thũgũrĩ ya ũteti na arĩa othe marakĩmereria mata kahinda-inĩ gaka. Kwa hivyo ni vizuri tufungue mlango, kila wakikuja tunawasikiza, tunawaangalia, lakini I can guarantee you Tharaka Nithi County haiwezi olewa na mtu more than one. The suitor will only be one ambaye ataolewa ama atakuwa na hiyo urafiki ikifika 2022 na watu wa Tharaka Nithi. We have agreed with my colleagues that we shall be welcoming all those presidential people who want to be president, so that we can know. You're not one of them yet, Governor. I'm not one of them. Atongoria matiganĩte arĩa marenda gĩturwa gĩa president makĩhungura ituri itiganĩte cia kĩrĩma makĩenda kwĩmathĩra o agatũ gĩkabũ-inĩ gĩa ũtonga wa makĩria ma kura milioni 6. Mwĩhoko wa aruna wa bũrũri wa Gema nĩ atĩ mũthia-inĩ matigathegenya kura nini harĩa na ingĩ haha, ũndũ mũthia-inĩ cikaga gũkorwo na ũritũ biringi ya gĩthurano ya huhwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.